Mwathani agocwo hama ritwa gitagwo Pastor Julius na wira witu koragwo wa construction uta wira wa gwaka no twakaga micii twina Pastor Jane na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi tondu ogwo uraigwa horo wa Njogu niwe wa tuhingurire murango wa kuingira thiini wa Kameme na kogwo muci wothe uria urakika kirathimo gigathiaga kwi Njogu tondu umuthi twi Kameme ni tondu Njogu ni ahingure murango ucio na twacokeria ngatho muno also Kameme FM na maundu maria makoretwo magika na Njogu Ngai amuhe thayo kiuke Ngai kiuga atiriri he took our sorrows nioire ihoru ritu kogwo ihoru rio mwikona rio Ngai arieherie na mukorwo mwina thayo Ngai amurathime. Mwathani agocwo tutikigithinio cia riera-ini ni ndakena ni kumuona ogwo Pastor Julius aiga gutiri undu tungiuga no twirie Ngai thengio mundu mothe mekika kwa wega ihinda-ini ria Ngai ni ndagereire handu ta haha na ni njui he Ngai uria tuikaga itho aria moerwo maithe kogwo Bwana Njogu iganira thengio tondu wa gutu welcome Kameme muthenya wa mbere tutio gutukwaria atia na Gikuyu mitambo-ini but Njogu no arugamire na ithui na ndwanogire na ithui tuko Kameme Thursday na ni ngoragwo kwa rimwe Wednesdays twina wa Kirumba no hidogo na govie engi hidogo de Dr. Jane Kimani ya andu maticonnectaga no twagithie Thursday ni Pastor Jane na Pastor Julius Ngai amurathime na Ngai amwike wega.